O mwaka aikari a Kilimani ni manyitanaga guthagania giathi giki kia monani ma indo mithemba ngurani iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Mihango ino yambiriirie rucini na mahenya ma kilomita 5, angi no makinyire itemi ria gutengera kilomita 21. Uo tukirire rucini thaa 11:30 twatengera kuma haha Kilimani twathie bypass, twathie James Gishuru Road, twaruga bara twathie na bypass nginya roundabout iria ya guthie Gachie. Ciondo na nguo ni gatagati ka indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Pia hapa watu wanabadilisha contact. Sio kuja tu kutembea. Ukiona kitu mzuri unaongea na mwenzako, anakupatia contact, mnabadilishana mawazo vile mnaweza grow business na kujuana kwa zaidi. Uthaka wa indo ici ukiguciriria magana ma andu amwe akuma nja ya bururi. Umagi umuthe wikorwo wina festival no utwite utwire uturi uria tungienda gwika turi atengeri tondu na ithuĩ nĩ twendaga guteithia no tutikoragwo twina platform mĩo ya gwika atia ya hari undu tungika. Ithuĩ nĩ gutengera, ingitengera kilomita 1 ri heana igana rimwe, ndatengera 10 ĩyo nĩ ciringi 1,000. Ciringi 1,000 ri no ithie handu haraihu muno giteithia mundu. Cash Mukami ni murugi nae gukite kugathiriria mugate uria urugitwo na mitungurani ya kimerera. Events ta ici ni njega muno tondu andu aingi ni marakimenya, andu ni marahota kumenyana, makahota ku expand biashara, no ukore mundu wina kindu nyingi ungihuthira, koguo ni irateithia muno. Afitha a borithi nao ni mekunyitite itemi kuonania uria gikiro kia njohi mwiri-ini githimagwo. If you are drunk, you have taken alcohol, you are indicated drunk. So because the result was 0-0, now it was normal. Kuma na utungata ungi wa urigitani utari marihi kuri andu mathimirwo mirimu ngurani. Mirimu ya sukari na pressure nitona uria ratwara thu, so no tukinya tuikae tukirora kana tukiencourage andu. Muthia wa uhoro mbeca nicio cicenjanagia moko thogora-ini ino na amwe makagia na ugi wa maundu maria meyonera. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.